Gũkũ nĩ mwena wa Mũng'etho wa Ndia Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na aikari makoretwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na ma mahũthĩro. Kahinda karĩa ndokire thĩinĩ wa Maragwa Range gũtirĩ wĩra ũhotaga kũrutĩka tondũ twatũraga karũĩ kenaha getagwo Ciranga, kũrĩa andũ mathiaga thaa 3, arĩa angĩ thinacara cia ũtukũ, arĩa angĩ thaa 11 gũgĩkĩa. No nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ tondũ nĩ tũgĩte na atongoria maratwĩciria wega. Arĩa twaranĩirie nao matũtarĩirie ũrĩa mathiaga thabarĩ ndaya gũtaha maĩ ithima-inĩ iria ciĩ hakuhĩ, maĩ marĩa maigaga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa makuĩte. Tũratũraga na mĩtũngi mũgongo na maĩ ma mũrandi marĩa mokaga kiumia rita rĩmwe. Rĩu nĩ tũgona nĩ tũthiĩte na mbere na nĩ tũkũhota kũrĩma indo cia maĩ tondũ maĩ nĩ moka kwa ũingĩ. Kwĩna ma mũberethi gũkũ twekĩrĩirwo, no maĩ macio matikinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ marĩ thĩna, kwara nĩ kũrĩ thĩna na arĩa angĩ mathiaga rũĩ. Koguo tũtirĩ twakinywo nĩ maĩ ma kũigana Maragwa Range ma gũtũhũnia. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ ũnyitanĩri-inĩ na mũmbunge Mary Waithĩra ĩtobore irima rĩa maĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Matanya, maĩ marĩa marĩhũthagĩrwo nĩ nginyagia arutwo a thukuru wa secondary wa Maragwa Range na mũingĩ wothe wa Mũng'etho. Area ya Maragwa Range kana ya Matanya nĩ area mwe ya part iria ikoragwo ciĩ very dry thĩinĩ wa constituency ya Maragwa, na challenge yao nene nĩ maĩ newe ĩngĩ nĩ barabara. Koguo nĩ ndathire kwĩ PS Wairagũ na ngĩkĩmũhoya borehole. Na rĩu okorwo nĩ irima rĩrĩ okorwo nĩ ciana iria ci cia thukuru ĩno cia Matanya primary na secondary ya Maragwa Range secondary nĩ magũkorwo magĩteithĩka mũno nĩmo, tondũ ona harĩa matahaga tũmaĩ na haha kĩanda nĩ handũ kamũkuru, na kamũkuru kau nĩ cicono nĩ kahũaga kwara riũa. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio hũthĩre maĩ maya na njĩra ĩgwete na kwandandũra ũrĩmi, gũkũ thirikari ya kaunti ĩkĩũria heane mĩberethi nĩguo matambio mĩciĩ-inĩ mĩingĩ na kũndũ kũingĩ kũrĩa marabatarĩka. Tũragĩciria mathĩna ma maĩ nĩ megũkorwo mathirĩte area ĩyo, na ngwĩciria ona ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ atĩ maranyua maĩ matheru, maĩ matarĩ na gĩko, na ũhoro ona wa gũtinda andũ magĩthiĩ thibitarĩ kũdiwomwo ndũgũkorwo ũkĩrĩ ho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa Range kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.